Ndakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe tũmanĩrĩrie twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana. Tũgĩthiĩ na mbere kũrora ndereti ĩno tũkoretwo nayo ya ciana cia Ngai na maũndũ ma ũteti. Nĩ ndĩramenya ũteti wĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ, andũ nĩ moete mĩena yao, ĩ campaign nĩcio icio ci igũrũ mũno, andũ me mwena ũyũ, arĩa angĩ mwena wa mũng'ethanĩro. Nĩ kahinda ga gũcinũrana, kwaranĩria ũru, kũgeria kwakana ndoro, kũgeria kũgũithia arĩa angĩ. Na kĩũria kĩrĩa ingĩenda wĩyũrie mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩkĩo kĩũria kĩrĩa Ngai aroria nĩ atĩrĩrĩ, aya me mwena ũyũ, arĩa angĩ me mwena ũrĩa ũngĩ, Ngai e mwena ũrĩkũ? Kana nũ ũngĩrũgama na ma ya kiugo kĩa Ngai? Na ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩrora ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũ make sure atĩ decision iria ciothe tũngĩ make twagwa mwena wa Ngai, tũtigatuĩke a kũngũrũrio, korwo no hũthĩre kiugo kĩu, twambĩrĩrie tũtĩki mwena mũna, tuone arĩa angĩ tarĩ ithu, twambĩrĩrie kũmacambia, kwaria ũru wao, kwaria maheni na propaganda. No Ngai angĩtũteithia atĩ thĩinĩ wa matua marĩa mothe tũgũtua kinya mũthenya ũrĩa tũgathurana, nĩ tũkũrũgama na ma ya kiugo gĩake. Tondũ reke ngwĩre maũndũ marĩa tũkũhanda gĩciconi gĩkĩ nĩmo tũkagetha mĩaka ĩna ĩrĩa ĩgũka. Angĩkorwo nĩ tũkuonia Ngai mwĩhoko witũ warĩ thĩinĩ wa mũndũ, Ngai no akinye handũ agĩtwĩre reke tuone ũrĩa mũndũ ũcio ekũmũteithia. No tũngĩ make sure tũtinaiyo maiyo nĩ caitani, no nĩ twaiga Ngai tarĩ mwĩhoko witũ irrespective ya nĩ arĩkũ mara support candidate A na nĩ arĩkũ mara support candidate B, tũ make sure tũhana arĩa metagwo peacekeepers, twĩ mwena wa Ngai na twarũgama na ma thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Na rĩu ũngĩrora mbara irarũo kũrĩa Russia na Ukraine, nĩ kũrĩ andũ mathiaga o matirĩ mwena marĩ, mararora andũ arĩa hurt, wĩra wao nĩ kũmoya mamathondekage, matikwenda kũmenya kana wĩ Russia kana wĩ Ukraine, mararũgama na ma ya kiugo kĩa Ngai. Na no nyende gũkũ encourage my brother na my sister arĩa angĩ makiuga wega kana ũru wa mũndũ ng'ania, tafadhali raha wega wa Ngai waku, raha gĩtĩo kĩa Ngai waku, teithia Ngai thĩinĩ wa mĩario yaku, teithia Ngai, ndũgatuĩke wa kũrumana, ndũgatuĩke wa gũcinũrana, ndũgatuĩke wa, ndũkareke emotions igũtake maũndũ political, cũthĩrĩria Ngai. Na reke ngwĩre gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũhanĩkĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai atawĩtĩkĩrĩtie kana Ngai atetĩkĩrĩtie maũndũ mahane ũguo. Ndũgetĩkĩre kũrũa, ndũgetĩkĩre kwĩrũĩrĩra, reke Ngai arũe mbara ciake tondũ nĩ Ngai. Na ta ũrĩa tuonire tũkĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ, nĩ Ngai ũigaga athani agacoka akamaruta, nĩ Ngai, na gũtirĩ ũndũ ũngĩka atĩa, na gũtirĩ ũndũ ũmũremaga. Ũmũthĩ ndĩrenda tũrore ũrĩa Ngai akoragwo arĩ mwĩhitho mũrũmu hĩndĩ ya mĩnyamaro. Ndĩramenya kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga andũ maingĩre ũteti, na tokorwo ndĩrarĩria andũ mararũĩrĩra tũturwa fulani, tokorwo nĩ ũrarũĩrĩra gĩturwa kĩa MCA kana MP kana senator, women rep na icio ci ciothe, ndĩrenda gũkwĩra one of the reasons kana gĩtũmi kĩmwe gĩtũma andũ maingĩre maũndũ ma ũteti nĩ kĩrĩa tũngĩta self preservation. Self preservation tondũ nĩ ũramenya kamũcara gatikaga, ndĩramenya biacara ndĩkoretwo easy mũno, nĩkĩo ũrona andũ hakuhĩ moragane makĩingĩra ũteti, tondũ nĩ ũramenya gaceki gaku nĩ karĩũkaga whether you do something or you don't. Ĩĩ nĩguo ũkoragwo kũhana, unfortunately mũndũ politics ũkoragwo ihana kũrĩ andũ marenda karĩtwa kao gagĩthiĩ na mbere kũmentionwo, mũcecimiwa so and so, ĩĩ nĩ ũrenda gwĩtwo rĩtwa rĩu, nĩ kĩndũ gĩtagwo preservation. No reke ngwĩre, maandĩko nĩ maratwĩra atĩ preservation ya ciana cia Ngai yumaga kũrĩ ithe wao, kana nĩ Ngai ũtũpreservaga ona maũndũ mangĩkorwo mahana atĩa. Ndũkaingĩre thĩinĩ wa ũteti nĩ ũndũ wa self preservation. Na self preservation no yũkio nĩ ũramenya atĩ ona wathura Njũgũna kana wathura mũndũ ng'ania, ĩĩ nĩ ũramenya hihi nĩ agakũhe gacheo kana nĩ ũkona ndũkaumĩra oro ũguo, nĩ ũkaheo kanyamũ, nĩyo no self preservation. Na unfortunately ĩyo nĩyo maandĩko metaga kwĩhoka mũndũ. Nĩ wega ona ũgĩthiĩ maũndũ-inĩ maya ma ũteti, andũ makĩgeria ũrĩa mangĩ survive, ĩtagwo survival techniques, na nĩkĩo kũigua gũtirĩ ũndũ mũndũ atangĩka nĩgetha agũithie mũndũ ũrĩa ũngĩ, kinya kwaria ndeto cia mũhuhu na maheni imegi. No ũhana ta mũndũ wa Ngai ndũngĩka ũguo. No nginya ũrũgame na ma ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na ũteithie Ngai thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũreka. Na nĩ wega tũmenye atĩ ona mũthenya wa ũru ũngĩkinya, gũkinya handũ atĩ ndũnawini kana ndũneka atĩa, preservation ya ciana cia Ngai ĩkoragwo thĩinĩ wa Ngai wao. Nĩ gũkinyaga handũ kinya mabũrũri magathũka na makagĩa mbara, no reke ngwĩre, Ngai nĩwe preservaga mbeũ yake. Na no nyende gũkũ encourage ndũkerute thĩinĩ wa preservation ya Ngai, hihi nĩ ũndũ wa kwĩhoka mũndũ, nĩ ũndũ wa kwĩhoka ũnene, nĩ ũndũ wa kwĩhoka cheo. Tuĩka wa gũthiĩ na mbere gũtrust Ngai thĩinĩ wa maũndũ manene na thĩinĩ wa maũndũ manini thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ Ngai wahotire kũ preserve ciana ciake Isiraeli me ngombo thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri. Nĩ mangĩoragirwo, no Ngai nĩ acetete boundary ũrĩa mangĩekirwo, na Ngai agĩtuĩka wa kũmpreserve. Nĩ Ngai wa preservire kĩ? Wa preservire andũ arĩa tũgwa mohoro metagwo Moridekai na Esiteri, mabangĩirwo kũragwo. Ngai agĩtuĩka wa kũmonekana na akĩmapreserve na agĩtuĩka wa gũtũma marũgame. Ona nĩ Ngai wa preservire Lot. Ririkana ũrĩa araika merire Loti kũrĩa Sodomu, kiugo kĩngenagia mũno. Araika merire Loti, gũtirĩ ũndũ tũngĩka itũra rĩrĩ ũtangiuma nja. Nĩ kuonania atĩa Ngai nĩwe ũpreservaga ciana ciake. Ndi haha nĩgetha ngwĩre, my brother, my sister, irrespective ya direction ĩrĩa bũrũri witũ kuoya politically, Ngai nĩwe ũpreservaga ciana ciake. Kana maũndũ nĩ makagĩra, kana maũndũ nĩ magathũka, ti ateti arĩa tũgũthura magatũ preserve na mamake sure maũndũ maitũ matariĩ mahana. Ngai nĩwe ũpreservaga ciana ciake. Tũtigate mwĩhoko, tũthiĩ na mbere kwĩhoka na gũtrust Ngai. Nĩ ũgathurana, yes, no ndũgũthurana tondũ andũ marathura candidate A kana B. Ũgũthurana tondũ nĩ ũhoete no kamatha Ngai, "Lord, I want to know your will ũhoro wĩgiĩ ũyũ. Ũkwenda nũgame atĩa? Nũ candidate ũrĩkũ?" Na reke ngwĩre, whether he is popular or not, rũgama na ma ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Make sure that you stand by the conviction ĩrĩa Ngai egũkũhe. Na reke ngwĩre, mũthĩ wa ũru ũngĩgoka, Ngai nĩwe ũgakũpreserve. No gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mwega ta kũ make sure atĩ ngĩtua itua rĩu ndarũgamire mwena wa Ngai kana ndagũire mwena wa Ngai. Maandĩko maugaga atĩ nĩ ibuku rĩa Thaburi 27 mũraini wa 5, nĩ gũkorwo mũthenya wa thĩna rĩ, akangitĩra ndĩ hau gĩikaro-inĩ gĩake, nĩ akahitha kĩgunyĩ-inĩ kĩa hema yake, na ndũgamie igũrũ wa rwaro rwa ihiga. Nĩ Ngai ũtũgitagĩra, nĩ Ngai ũtũhithaga, nĩ Ngai ũmĩkaga sure atĩ ũru ndũnakora ciana ciake. Nĩ amagitĩra na nĩ atuĩka wa kũmarĩithia. Reke ngwĩre, ndũkanehoke mũndũ, cũthĩrĩria Ngai. Ona maũndũ mangĩkanathũka, Ngai nĩ oĩ kũhonokia ciana ciake. Nĩguo mũtũmwo Peter thĩinĩ wa marũa make aratwĩra that God knows how to preserve his children from evil. Ngai nĩ oĩ kũhonokia ciana ciake thĩinĩ wa maũru, na nĩ ũgũtũrohana ta testimony ya wĩhokeku wa Ngai, ũrĩa Ngai ahotaga gũgũteithia irrespective ya mwena ũrĩa ũkawini. Ndũgakue ngoro, ndũkarwo nĩ thayũ kana wage toro nĩ ũndũ wa certain politician. Wĩhoke Mwathani na nĩ ũkuona Ngai agĩkũ preserve na atuĩke wa gũkũhotanĩra. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku na gũtũririkania atĩ we wĩ ruoro rwa ihiga na nĩ ũhotaga kũhonokia arĩa mehithaga thĩinĩ waku. Tũgĩthiĩ kĩhinda gĩkĩ kĩa politics, maũndũ mathiĩ na mbere kwario, ndeto ithiĩ na mbere kwario na kũhane ta kwĩna maũndũ maingĩ mũno matarĩ mega marathiĩ na mbere, kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩ we nĩwe ũtũhithaga. Na no hoere my brother na my sister, ndũkareke matuĩke a gũ catch ma feelings kana makinye handũ mambĩrĩrie kũigua ũru nĩ ũndũ wa maũndũ ma siasa. Tondũ ũtũraga muoyo, Mwathani, mateithie kwĩhocia thĩinĩ wa wĩhokeku waku, mamenye atĩ kinya mũthĩ wa ũru we nĩwe ũhonokagia ciana ciaku, we nĩwe ũmahithaga, Mwathani, na we nĩwe ũtuĩkaga wa kũmagitĩra. Nĩkĩo tũrahoya ũtũteithie tũtikahakwo gĩko nĩ politics, tũtigakinye handũ tũige mwĩhoko witũ thĩinĩ wa mũndũ. But irrespective ya mũndũ ũrĩa tũngĩenda tũgũ-support, tũmũ-support nĩ tũramenya tũrarũgama na ma ya kiugo kĩa Ngai. Na makĩria ũtũteithie tũtikarie ndeto njũru cia gũthũkĩria andũ arĩa angĩ rĩtwa, na tũrũgame na ũma wa kiugo gĩaku, tondũ nĩguo maandĩko maku maratwĩra. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho, nĩ thengi nĩ ũndũ wa kũnyitana hamwe na niĩ Jane Munyĩrĩ. Ngai akũrathime. My sister Samian Nungai, you are a blessing, na nĩ ndakena nĩ gũkuona rĩngĩ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Rũgama na ma ya kiugo kĩa Ngai. Irrespective ya ũrĩa maũndũ mangĩhana, reke ngwĩre, Ngai nĩ oĩ kũhonokia ciana ciake na Ngai nĩ oĩ kũrũgama hamwe nao. Ũgĩe na mũthenya mwega, ũrathimĩtwo nĩ Ngai na ũiyũrĩtwo nĩ wega wake, na nĩ thengio mũno ũrĩa kũnyitanĩra hamwe na niĩ. Nĩ ndacokia ngatho, asanti sana, rathimwo nĩ Ngai.